kabisa nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha professor wa mehemehe QBE qualified by experience arĩa ngĩkwĩraga nĩ ũhoro mũnene tũtiĩrĩgaine ndambĩte gũkinya merĩ nĩta gũthiĩ gũcerera thoni harĩa watia Zanzibar. Thank you so much for that. Rĩu ũhoro mũnene tũkĩrĩ naguo nĩ atĩ mũini wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, rĩtwa rĩake nĩ Grace Mwai, mũtumia wa kamũhunjia nĩ meriga kũhikania although nĩ tũgĩetereire ũhiki. Mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩthondeka ka message kega na aragĩtiga harĩa Facebook thutha wa rwĩmbo rwake meriga kũruta mĩeri 4 mĩhetũku mena mũthuri wake kamũhunjia gũkorwo rũgũkinyia 1 million views harĩa ha YouTube. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwai arandĩkire ũũ nĩ ngũthoma: I had to screenshot this one. Amũkĩra ngatho hit 1 million views. We had not even imagined this would happen. God, I truly know that your plans can never be thwarted. Thank you for your favor upon this ministry, for the many testimonies we are having. Thank you, our great supporters. May you not be hidden anymore, and may God do his great work through you. Kamuhujia, see this, keep watching. Nĩ ndũmĩrĩri njega kuma mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwai agĩkũngũĩra magegania na mawĩko ma Ngai thutha wa rwĩmbo rwao mena mũthuri wake meriga kũruta mĩeri 4 mĩhetũku gũkorwo rũkinyĩte 1 million views kũrĩa kwa YouTube, na mena rwĩmbo rũngĩ rũĩkaine ta wendo wa Ngai na ruo no rũragĩthiĩ na mbere gũkĩrorerwo mwena ũrĩa wa YouTube. Andũ matiganĩte nĩ mokire gũkenerera nao kana gũcerekera nao matongoretio nĩ kamũhunjia ũyũ nĩ mũthuri wa Grace Mwai. Andũ nyonire mandĩkĩte atĩ child abuse. Kamũhunjia augire ũũ nĩ ngũthoma: we glorify God for this far, nĩ ma Ngai amũkĩra ngatho. Mũndũ ũngĩ ũkire hau atiga ndũmĩrĩri yake, mũndũ ũgwĩtwo Daniel Macharia augire ũũ: because Hiram ameamua kumachua from kamũhunjia. Ndiũ arakiuga andũ aingĩ nĩ mokire magĩthiĩ na mbere gũkĩkenerera achievement ya rwĩmbo rũrũ matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Victorious Grace ũrĩa ũkiugire amen. Regina akiuga this song I have watched like 10 times. Mũndũ ũgwĩtwo yule wa something akiuga my favorite. Mũndũ ũgwĩtwo Ali Maina akiuga to God be the glory. Thank you. Nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha professor wa mehemehe. We utasubscribe-ĩte nĩ wega wĩke ũguo, ũhoro ũcio wakora igũcia ona gũcomment. Turauga nĩ ngatho na tukauga mũnyitanĩre na ithuĩ bũrũri ũgĩkũra. Nĩ ngatho twarĩrie.